Handu ha kuthi na mbere na kuhinyiriria aria marariha igoti ri yongerere aria matarihaga gikabu-ini kiria kuriha igoti ri kingaingĩhe na kiandandurwo nigetha andu othe makue mũrigo ũyũ othe. Bũrũri wa Kenya ndũngĩkuo nĩ andu anini. Angĩkorwo wĩna tũnyũmba wakĩte ũkomborithagia wona warĩhwo rent mwisho wa mweri ũkoya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mbeca iria wongania cia rent ũkane thirikari 30% ya rent. Tariu nĩ ndĩ mũrata wakwa tũnyũmba harĩa Roysambu na nĩ athũkũmaga kana nĩ arĩhagwo ciringi 800 mweri. 800 mweri. Haya. Na nĩ karũni yoete. Ndũgũkĩruta thirĩ. Heria thirĩ wa 400. Koguo ruma haha hatigara mana rĩ 30% ugatigara thirikari. Ti 30% ya mana. Nĩ 30% ya 8. Agĩkorwo income. Tax rent income. Riu we nĩ wena mathirĩ maku. Mathirĩ nĩ ũkũrĩha. Gĩkĩ wanengerwo nĩ akombori aku rĩ nĩkĩo kĩroywo 30%.